Arume 10, arume ana matikoragwo na mĩtwe mĩega. Koguo harĩ andũ atatũ mũndũ ũmwe ndarĩ na mũtwe mwega. Na rĩu haha Haha mũrona tarĩ ũ? We mwĩroreri tauga ũrona haha tarĩ ũ? Ona makiuga eroreri moĩ ũcio kugĩte kamera ĩyo erorere eroreri already nĩ maiguĩte. Niĩ rĩ, I'm giving you statistics ta mũhunjia. Harĩ andũ 10, andũ ana matirĩ mĩtwe mĩega. Koguo harĩ andũ atatũ rĩ, mũndũ ũmwe ndarĩ na Ndarĩ na mũtwe mwega. Rĩu haha Tandĩkai hau, tandĩkai hau, tandĩkai hau. Mũrona tarĩ ũ between Gatagatĩ ga ithuĩ atatũ rĩ, mũrona tarĩ ũ? Rĩu rĩ, nĩ mental health, Awareness. mental awareness, mental health awareness ya arũme. The problem with men is that most of the time men matimenyaga megũthiĩ kwarĩria ũ. Na counseling tuga atĩrĩ, they bottle up their issues. Mũndũrũme agĩgakinya kumũkana ari wega wa mũtumia, mũtumia ona itũngĩenda kũmenya thikũ ici ti ũtinda ũkĩgiĩka. Mũtumia waku ũngĩkorwo nĩ nĩ ti we bata nĩ ũikare ũkĩroraga status, nĩ ũkuona message yaku. Na nĩ ũkuona. Angĩ maugaga nĩ agima, no na nĩ mĩrimũ ngĩtia ya ngoro warĩtwo nĩ aingĩ nĩ ũrĩa ũtigire weka mũciĩ. Ĩ kaĩ ndarogirwo nũ? Ĩĩ, these marriages of these men of these days, nĩwe ũrerwo. Women can, atumia by the way, na nĩ ũrĩa mombĩtwo, we need to accept To understand that. them, yes. Haya, number two, you need to understand that nĩ hinya mũno wĩte arũme ta rĩu seminar arũme rĩ, tondũ mũndũrũme a man does not sit down somewhere nĩgetha ũmũte ũmũte mena logical. Mũndũrũme ũkĩmwĩta handũ no atĩrĩ, arabu tũkuona kĩ. No atumia rĩ, atumia are emotional, nĩ endaga gũthiĩ aigue tu. Ta rĩu niĩ nĩ hũragĩrwo nĩ atumia thimũ, akanja ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa mũthuri wakwa, ndĩrenda ũnjĩre ngwĩka atĩa na mũthuri ũcio, tondũ he message ndĩronire thimũ-inĩ yake na pastor, rĩu ndĩmũtihie ngoro, ndĩrenda ũnjĩre ngwĩka atĩa. Akaria ithaa igima o we mwenyewe, akanja atĩ no rĩu ndorete ũndũ ũmwe, tondũ arũme no arĩa amwe ngona hatirĩ bata, ngamwĩra ĩ ũguo ũrauga. We nĩwe ũka nginya solution. Koguo o we ahe ũhoro rĩa mũico acoka anjĩra ũrĩa egwĩka. Niĩ ona ndimeraga Koguo no wagĩrĩire mũndũ kũmathikĩrĩria. Wagĩrĩire kũmathikĩrĩria. Number two, that is why they will always speak out. Na mũtumia angĩrakara nĩwe abange gũkũnina gũkũ, tondũ ngũgĩ nĩ mathecaga mbini, ũiguaga akiuga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ĩkoragwo ĩgĩkua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka haha gũgwĩtĩra igongona tũgakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra, tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road, handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens, opposite Gachororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau nawe ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke obici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru, BD House, second floor. Nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5, tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani ngũrani, tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni onao harĩa hothe marĩ, arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni angĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata a kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka ũ celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21, na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Terrain Africa, ũkĩenda kũ book mũthenya ũcio, ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha, nĩ 0794 355 161. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kambuni ya Terrain Africa nĩ kambuni njĩhokeku, guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ. Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma na nja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na bamĩrĩ yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150,000 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũbook mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici, ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa wacoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũrĩa nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a taũni, kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ, mita nini tu kuma thoko ya mbũri. Ũgĩũka gũkũ mwena wa Stanley's Haven nĩ kũndũ kwega mũno ũgĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na ũhurũke na arata aku. Ũngĩenda handũ ũkũhurũka, handũ hega, handũ hathaka, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Stanley's Haven na woka ũkaiga nĩ ithuĩ twakwĩrĩire gũkũ na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Gũkũ no ũrehe ciana, no ũrehe magongona ma mĩthemba ngũrani ngũrani. Kwĩna nyũmba cia gũkoma, irio cia kĩrĩu na maũndũ ma gũkũ mothe nĩ marĩkĩtie gũbacĩrwo na njĩra njega. Cera Stanley's Haven wone maũndũ marĩa tũkwĩraga kana nĩ mama na nĩ njũĩ maũndũ mothe megũtuĩka magokorwo makĩgacĩra. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna ageni moka kũnjerera haha ũguo. Tuma kũhingũra nyũmba nĩ twarĩkĩrĩria. Mburu ndagĩũkire na tai. Ngwĩrage no kaba ĩnjũrage. Ehe. Yes. Na arĩ smart. Yes, smart mũno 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 mũno. Ĩyo yuma njega. Ĩĩ. Tondũ ũngĩrora thogithi karangi ga thogithi rĩ, twarana na cati. Ĩĩ. Oh. By the way nĩ ũkwĩrorete. Ũmenyete ũguo. Ũngĩrora gaka rĩ, tũrangi tũtũ twĩ ga jacket-inĩ rĩ, nĩko gatwana kamũbuto gaka tũ squares tũtũ. Ĩno ndiũĩ mũmĩtaga atĩa. Nĩgetha mũno ĩkĩndu wega. Ĩno nayo ĩhanaine na ĩrĩa ĩ thĩinĩ tũtarora. Ũgĩcoka ũrore tai rĩ. Ũkarigwo atĩ angĩkorwo ya thĩinĩ handũ ũguo karĩ hama. Tai rĩ, tai ngũgĩ rĩ, ĩgatwana ka drop gaka. Naho hae kanyamũ kangĩ ũtarĩ ũrona. Yes. We ũkũnjĩra kahana ka mũhiki no nĩ kĩrĩa. Yes. Ka leadership. Ĩyo nĩ ũtongoria. Ĩĩ ũtongoria. No ũngĩrora nĩ tofauti na karĩa njĩkaga. Ĩĩ. Nĩ ũtongoria wa kanitha. Ĩĩ. You can look. Na ka music. Do you know I'm a worshipper. Ĩĩ. The ministry yakwa nĩ ya music ya worship. No kaĩ karũgamĩte tarĩ mũhiki. Ĩĩ wona Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, harĩ andũ arĩa atheru maũndũ mothe nĩ mathe, na harĩ andũ arĩa aganu. Maũndũ mothe nĩ maganu. Ĩĩ niĩ ndinauga ũndũ. Arabu ũmenye atĩrĩ, Ngũrĩkĩrie. Nĩgetha rĩrĩ, ũngĩrora karingi gaka ga kĩratũ gĩkĩ rĩ, nĩko karatwarana na tha. Mũndũ ũyũ harĩa kumĩte nĩ aronania nĩ mũndũ nĩ egũceke, nĩ mamũharĩrĩku. Reke ndĩmwĩre ona nĩ mbeca ciagaga kũigana. No tũthere. No wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, o mũndũ ũndũ-inĩ akoragwo thĩinĩ waguo rĩ, nĩ wega kuonania wega. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, study yourself, ũthome nĩgetha ũkoneka wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Rĩu harĩ gũthoma andũ arĩa manaingĩra handũ mathome nĩ ũndũ wa gũtungatĩra andũ rĩ, nĩ meragwo people will address you the way you are dressed. Ĩĩ. Ndikana wanyita gĩthũngũ kĩu. Okay, people will address you the way you are dressed. Ĩĩ. Andũ aingĩ ma-addressagwo. Kamũcokerere. Nĩkĩo ndĩmwĩre na Gĩkũyũ ariga atĩrĩrĩ, andũ marĩkũheaga gĩtĩo kũringana na wĩhumbĩre wĩhumbĩte. Yes, yes. Makona kana wĩ mũndũ ũrathiĩ na njĩra kana ũrathiĩ ta rĩu ũyũ wĩna nderu mũno arorete nakũ. Mwanake mũnini rĩu ũyũ ena nderu nĩ ũkaigua andũ mamwĩra, "Ĩ, babu." Ĩĩ. Sasa mũngĩkĩ. Koguo rĩ, no wega o harĩa o kaũndũ karĩa mũndũ ekaga rĩ, Ĩĩ. agaikara tako. Ehe. Na nĩkĩo ahunjia rĩmwe meciragio mena mbia, tondũ rĩu nginya thaa ici M-Pesa yakwa rĩ, Ĩĩ. ti njikaru wega. Wĩ smart by But I have to Smart. look good Ĩĩ. to glorify God. Ĩĩ. Twacemania na mũndũ bara rĩ, No ndarĩkire kũmenya atĩrĩ na this on a lighter note, by the way, is on a lighter note. Yes. I don't know how you are going to take it, but I'm preparing you psychologically. Yes. Andũ arĩa mekagĩra thuti ngitĩ ingĩ mbia. Right? No, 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 no. That's a total lie. It's a Tondũ rĩu confusion. menya atĩrĩrĩ, you know, we ũngĩrora ta rĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu, you know, andũ arĩa ti ingĩ mũno me That is, mbeca. that is distorting facts. Ĩĩ. Niĩ- Yes. how do you And facts are disturbing. Niĩ thuti rĩ, Eh. tiga nĩ to mũthĩ na nĩ weekend rĩ, Eh. ngorirwo itarĩ nayo rĩ, Yeah. nĩ mũndũ wa thuti. Yeah, true. Yeah, true. Ndigũkiuga ndĩna mbia rĩ, but nĩ njũĩ kĩndũ Ndũkĩagĩte kĩmwe, kĩndũ. kĩndũ kĩmwe thuti rĩ, no ũrĩa no ũrĩa niĩ ndatũrĩte ndĩrirĩirie gwĩkĩra thuti. Na nĩ ngũmũhe ka story kamwe. Na harĩ andũ Ngai nĩ ndarĩkia rĩ, ndiganĩrwo nĩ gũtwara thuti yakwa ya gwĩbanga Sunday ĩkahũrwo. Ũgathiĩ nayo ũkĩnunga mbũri. Ĩĩ. Oh, Ngai. Eh. Ĩ, tũmana. Nĩngũtũmana, Na nĩngũtũmana. kaĩ ũtarĩ igĩrĩ? Ndĩ cigana ũna. Ĩĩ. Ĩĩ. Ono harĩ ĩrĩa ũrakĩendaga Ĩĩ, rĩu gwĩkĩra ĩĩ, rũciũ. ĩĩ. Ehe. So ndoka rĩ, rĩu ngũhe about faith Yeah, yakwa yeah. kuma tene. Na nĩ wona wega ũmũthĩ nĩ mwacemania na mũtungatĩri ũrĩa wanitungataga ndĩ mwana. Yes, yes, yes. Niĩ ndoka ndarĩkia gũthoma rĩ Ngũgĩ rĩ, ndarĩkia ndauma Nyĩrĩ, ndoirwo nĩ my uncle. Niĩ nĩ ndainithagia mũno thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Wow. Mũno. Na ndigũkiuga atĩ ndakĩrĩ atĩ mũhonoku gũkĩra ngathingata arĩa angĩ. Ĩĩ. No nĩ ndoka taũni rĩ, ndiokire Kayole, ndiokire Mathare ũrĩa andũ mokaga atĩ Yeah. wetwo nĩ ng'ani. Niĩ ndathire Karen. Aya. My uncle arutaga wĩra Wilson Aha. ũrĩa wangĩrire na o ũguo wĩragwo nĩ cũcũ ndarĩ mwathĩki mũno koguo we nĩ Wilson nĩ kĩaro-inĩ kĩa ndege? Ĩĩ. Okay. Kuo arutaga na Okay. kambuni ya Geometric. Mama wanyu rĩ. Ona tiga kũruta wĩra, ona wĩra ũcio Ona rĩ. ndege ĩyo menye nĩ yarĩ. Wĩra ũcio guo mwenyewe rĩ, Nĩ ona yarĩ. tiga gũthiĩ kwa ndege Ĩĩ, rĩ. nĩ yarĩ. Ona ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ, mama itũ ndarĩ mũũru. Eh, reke twambĩrĩre rangi, rĩu ke tũgeithanie. twambe Gwakinya twarie hau, wa ndege. rĩu maica rĩu nĩmambia gũtuĩka personal. Ngai, niĩ ndoka Nairobi rĩ, Eh. ndokire ghetto ĩtagwo South B. Nĩ ũguo. We woka Nairobi ũkire Ndathire Buruburu. Na by the way mũthenya ũrĩa ndokire, Ĩĩ. ndokire gwĩ Saturday, ngĩrara Saturday ĩyo, ngĩthiĩ Sunday ngĩetha kanitha Sunday, Monday ndokĩra ndathiĩ Gĩkomba kwambia wĩra rĩ, ngĩkora kũrĩa twaikaraga nĩ kwahĩa, ndatigirwo thikũ ya gatatũ yakwa Nairobi, ndatigirwo na nguo iria ndarĩ nacio mwĩrĩ. The third day. Nĩ ngoma ciao ciatũmanaga Ngoma cinwo. cia gwitũ ndaimono cia gwitũ ciauga nĩgacoke. Nĩgacinwo. Na niĩ ndaugire reke ngwĩre. Twaikarire kageto kau one week gatarĩ mũrango. Eh. Na tũbeca tũrĩa tondũ ndokĩte na ta ngiri ta ithatũ rĩ, ndekagĩra kĩnyatha-inĩ. Rĩu gĩtuĩka no njokire gĩcagi. Na niĩ ngiuga maitũ kang'ethe ndiracoka. Ndũngĩthiĩ. 20 something years. Eh. I'm still in Nairobi and doing well. Ĩĩ. Yes. Thank you. Twambĩrĩrie nawe tũgeithie CEO wa Train Africa Mr. Mwangi twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Geithia bũrũri. Mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia mũno wĩ kũndũ kwĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ ona kana mĩaraho ũigue ũkinyĩirwo nĩ ngeithi ciakwa. Niĩ ndĩ mũruti wĩra wa kambuni ya Terrain Africa na njugaga Terrain Africa ndĩkinyanĩirie ikĩro we wĩ hau ũtokĩte kũigithia na kambuni ya Terrain Africa. Tũkamwĩra tũgũthiĩ na mbere gũtuĩka ehokeku, tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata na njĩra ĩrĩa njega na gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũkamwĩrĩra ũndũ twage kũhingia. Our slogan mwĩragwo nĩ Ngũgĩ is something simple ĩrĩa niĩ ndaingĩrithirie nayo. The qualification ya mbere Ndegwa Mburu, nderirwo you must be genuine. Genuine, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Genuine. Oh, yes. Na akĩnjĩra angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ genuine, Yes. nĩkĩo ndĩmũheaga gĩtĩo, no nĩ ngakũhe offer, Yeah. ngakũrutĩra wĩra two project itarĩ ndakũrĩhia. Na nĩ twekire ũguo na Ngai agatũkinyithia tũkorwo tũrĩ haha. Koguo erori aitũ arĩa othe mũigithĩtie na kambuni ya Terrain Africa, arĩa mũrerirĩria kũigithia na kambuni ya Terrain Africa, arĩa mũrĩ Arata a kambuni ya Terrain Africa harĩa hothe mũrĩ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia Kristo. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya. On that note, before twitu mutungatĩri Mbura tũgeithĩtie, nĩ wega kwa announce atĩ mũndũ wothe ũguo waigua Saimo wa Terrain Africa oiga that we are going to remain genuine nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo yakũnjwo tũtathiĩte. Atĩ angĩkorwo wĩ hau nĩ wĩigithĩtie na Terrain Africa, wanagũra plot gwa Terrain Africa, nĩ ũgũrĩte kana nĩ hĩndĩ ũrenda kũgũra, na we nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha mũgũnda ũrĩa wĩho, ĩtĩkĩra kũiyĩra taitũ yaku. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akiuga atĩ ndarĩ na taitũ kuma, gũtirĩ gĩtũmi ũndũ kana mũndũ ũngĩtũma uge atĩ ndũrĩ na taitũ kuma gwa Terrain Africa. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrĩ ũgĩũka mweri 5 mweri wa mũgwanja nĩguo tũreta andũ othe, mũndũ wothe wanaigithia na Terrain Africa na arĩa mũtarĩkĩtie, nĩ tũkwenda rĩkiai mũke muoe taitũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, kũrĩa gwa Terrain Africa. Nĩ mweri cigana? Nĩ mweri 5. Ĩyo ĩgakorwo ĩ Saturday ya mbere. Saturday ya mbere ya mweri wa July. Wa July. Ĩgakorwo harĩa Silver Luna ĩ Juja na High Point, thutha wa High Point hau nĩho tũgakorwo tũgĩthiĩ. Na tũruga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, wĩ hau na wĩna thirĩ wa kambuni ya Terrain Africa na nĩ ũrenda gũkoya taitũ yaku mweri 5, nĩ tũgũkwĩbĩra 10% discount. Angĩkorwo ũtigĩtie 100,000, 10% ya 100,000 ĩkeherio. We ũrabatara tu o kũingĩra wĩkĩre mbeca icio. No icio System itihutĩtie ĩkwehererie. Kĩrĩa ũndĩhaga. Ndakambĩrie. We ndũkambie kuga atĩ anga nĩtũraheanire ofa ĩ niĩ ndirĩ wa hau niĩ. Ndĩmĩheanĩte. Niĩ ndiheanĩte niĩ. Nona twa mawĩra atĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na thirĩ wa kambuni ya Terrain Africa, na reke ndige kuga nĩ thirĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩkĩtie harĩa twaingĩranĩire agreement nao. Kũrĩ hĩndĩ kũrĩ mũndũ twandĩkanĩire mĩeri 3, nĩ hĩndĩ ya mweri wake wa kerĩ kũrĩha nĩ tondũ makĩgũrire juice. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmateng'ereirie kũmarutĩra taitũ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ wekĩrire deposit na nĩ ũraigua to ngĩnina thirĩ ũrĩa wĩ naguo, nĩ twakũĩbĩra 10%. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ndegwa mburu, atĩ wĩ hau na nĩ ũrenda kũigithia na kambuni ya Terrain Africa, wabuka kĩwanja ũmũthĩ ũkaheo bonus ya 10%. Rĩu mũiguire maũndũ macio kũ? Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ tũrutĩte taitũ irathoma rĩtwa ndegwa mburu, cirathoma Ngũgĩ wa Karanja, iria itarĩ ngũre irathoma Terrain. Wekĩra mbeca ũmũthĩ na ũrenda gũkanengerwo taitũ mweri 5, rĩu niĩ nĩ ndeng'eranie na maũndũ, taitũ icio ciothe igakorwo ciĩkĩte atĩa? Cigarũrĩtwo. Tũrauga atĩrĩrĩ, taitũ ĩrĩa tũtangĩkorwo nayo thĩinĩ wa moko maitũ nĩ ũrĩa ũkaroka gwĩkĩra mbeca tũkĩroka igongona wakorwo kwĩ weekend. Kũu andũ metĩkĩre mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda Terrain Africa, na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya wazi mũtungatĩri ndegwa mburu nĩ rĩrĩ, tondũ kwĩna andũ mĩhũra huhu ĩthiũrũrũkaga gũkũ online, ĩhĩ Terrain ti andũ genuine, mati atĩ nga nĩ ũgũte mbeca wĩ hau nĩ ũgũrĩte mũgũnda ndũiyĩre taitũ. Tũranĩrĩra haha ũguo haha nĩgetha Iyĩre mũndũ taitũ. mũndũ aigue, na nĩ njũĩ twĩna project njũ, nĩ njũĩ mũtongoria nĩ egũtwĩra ũkĩhana atĩa ndungata. Niĩ ndĩ mwega. Ndĩ na thayũ. Arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Duncan Ndegwa. Marĩtwa makwa ma gĩbandĩ. Marangoria. Na ndirĩ mami. Nĩ mwana wa ndigwa. Ĩĩ, nĩ wa ndigwa. No nĩ ndĩ mami ũngĩ ũrĩa waheire mũtumia. Na ndakorwo Kenya, wĩre Saimo. Na akorwo kũrĩa Seattle. Yes, ciana ciakwa rĩu no ithire gũcerera mũrĩmo. Kwambia ũru ti kuga nĩ ũkarĩkia ũru. So na ndĩkĩrĩ senior pastor wa kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Cathedral kũrĩa mwena wa Ruiru. Ngai nĩ ahete ministry ĩngĩ nene mũno ya kwarĩria ihiko na kwarĩria relationships, ona ku encourage single people, kũmera meende, kũmera meĩtĩkĩre, kũmera memenyerere. Mũndũ atanona mũndũ wa kũmwenda, ũmenye kwĩyenda, gwĩtwara out. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire, na tũkoragwo harĩa Ruiru bypass, na no tũrahunjia na o tũgĩgĩthiaga tũrĩa tũũkĩte ũmũthĩ na gũkĩarĩria andũ na gũkĩhe andũ maũndũ marĩa mega. Rĩu niĩ no ndĩragĩtungata hau. No ũratungata Ngai, no ũrathiĩ na mbere na gwakĩra Ngai Na no ndĩrathiĩ na hekarũ. mbere na gwakĩra Ngai kĩgongona, na ĩtũthiĩte wega mũno, na nyambe ndĩmũcokerie ngatho personally tondũ inyuĩ mũtiagĩte, gũtirĩ mũndũ wagĩte kĩndũ gĩake thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Terrain Africa nĩ njũĩ no O no megũka. tũgũkũrehera ingĩ. Na ndĩmwĩre kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ mabataraga tu o gũtindĩkwo marurume. Kũrĩ andũ mũtũrĩre ũyũ mabataraga gũtindĩkwo marurume, na niĩ ndĩna vision nene mũno. Ta rĩu ndĩna vision ĩmwe ndĩrenda gũkorwo nayo mwena wa Ruiru. Gwĩtaga ta rĩu rĩrĩa twĩrĩga haha nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa my brother ũrĩa twathikire 2020, na nĩ ndĩrenda twarĩkia gwaka kanitha ĩyo, at least two times per month ngetaga anake arĩa manyuĩte area ĩyo mũno, ona ingĩkorwo ndikwamba kũhota kũmahingũrĩra rehab thaa ici, ngameta tu mũthenya ũmwe magoka tũkarĩanĩra, tũkanyuanĩra kanyamũ karĩa gũkorwo nako hau, ngacoka ngamahe kĩrĩgĩrĩro na ngamonia wendo wa Kristo na ngacoka ngakĩmarekereria. Koguo no ndĩrakĩhunjia na no tũrathiĩ na mbere na gwaka. Rĩu project ĩrĩa tũikarĩire na ithuĩ rĩ, tondũ anga mũndũ ndakĩagaga project rĩ, tũrenda gwakĩra ciana, na ngĩcokerie ngatho arĩa mambĩrĩirie gũtũnyitĩrĩra. Tũrenda kũgũra mabati twakĩre ciana iria nini thĩ. Ta rĩu Sunday nĩrĩo nda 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 Mũhiki no ũrĩ na nguo nguhĩ ma. Wĩ nawe. No nĩguo Saimo. Maitho reke mone. Maitho marũme. Aca confirm, ta confirm ra mwĩrore nĩguo. Mwathani, Mwathani, ndahoerwo Jehova maitho Ngai. marume Jehova Ngai marora matigakĩria hau, Ĩ, tondũ baba. Na wahikia Mwathani ũmahe ũgĩ makehumba nguo Ĩ, cina Jehova Ngai, handabu. itangĩtwara arũme kũndũ kũngĩ. Ngũgĩ rĩu arutwo wega-inĩ wa Ngai, rĩu arorete mũtitũ baba, ekarura ekarura ndungata yaku Ngai rĩu ĩrorete karura gatagatĩ, na nĩ ũtukũ kũiyũire nduma, nĩ iguĩre tha. Na ĩracũthĩrĩria kona gũtirĩ mũndũ wĩ thutha wayo. Cokia ĩ baba, ĩ mbere kũiyũire nduma, thutha nĩ thũ cimĩtegete. Ehe, ĩ. Ah, koguo ta Sunday ndeka dedication ya ciana na ndadedicatire ciana ta 30, na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ciana ciumaga na kũu mĩciĩ-inĩ citarĩ aciari, tondũ nĩ tũmaheaga gacai, nĩ tũtigagĩra every Sunday nĩ maheo gacai. So ũcio nĩguo ũrĩa tũrathiĩ naguo na mbere. Ah, ona rĩu tukiuga nĩ kũrĩkia mĩeri ta ĩngĩ ĩrĩ rĩ, nĩ ndĩrenda kwambia gũthiĩ mathoko-inĩ. Niĩ rĩu ndĩkaga seminar ciakwa mathoko-inĩ, and I know you are going to watch that, tondũ rĩu andũ acio rĩmwe matiũkaga kanitha-inĩ kwanza arũme rĩ, ũigua mauga atĩrĩ, "Ndũ niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ." Ũkamwĩra, "Ĩhĩ brother, kũrĩa warereirwo kwanyu nĩ ũrabatara kwarĩrio na kũhoerwo." "Ĩhĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrabatara njarĩrie." Rĩu nĩ tũrĩthiaga mathoko-inĩ, tũgũkwĩra twambĩrĩria that mission. Tũgathiĩ tũgwĩkĩra seminar kũu, ngera ũmũthĩ ndoka kwarĩria mathuri na atumia gũikarania wega, kũmenyanĩra na kwaranĩria wega. That is what we be doing. But we thank God, no tũrathiĩ wega na wega harĩa Ruiru, na ngacokia ngatho na arĩa mangĩenda gũthiĩ na mbere na gũtũ support rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũmera page Ngũmahe ciakwa namba nĩ yaku hau. mekũnyona. And I'm very grateful, na ngũcokerie ngatho Ngũgĩ, tondũ nĩ ũtũmĩte tũkinyĩre andũ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩ ũtũmĩte ta rĩu airĩtu, mũndũ mũirĩtu akanjĩra, "Niĩ ndeto iria wĩrĩga kwaria last time, mũthuri ũcio ndĩramũblokeire hau." Ĩ mũndũ wakwa ena gathuri gakũrũ akanjĩra, "Ndĩrakaburokeire hau, ndĩronire nĩgekũndigĩra kĩrumi," tondũ nĩ kũmera angĩmera airĩtu anini, ũmenye we mũirĩtu mũnini ũrandĩti mũthuri wa rika rĩa baba wanyu, kana e bũrũri ũrĩkũ, ine US, UK kana e Kenya, we ũngĩmwĩra ndarĩ hakiri, we agũtigĩre kĩrumi, akwĩre, "Ndũgateithĩka, we ũrĩceraga na ciana." Ndakwĩra ndũkorio nĩ mũndũ mũgima, we nĩ kũmũruma ũmũrumaga. Ora hena mũini ũngĩ No waina agũtigagĩra kĩrumi. na ndakĩna Na nĩ revelation atĩrĩrĩ, mũini ũyũ wainaga atĩ maya mata makũrũ wakundire ithe wa Simon, atĩ yo thakame ngũta. Ĩĩ, ĩni. We. Ũmũthĩ nĩ kwandĩkĩte rĩrĩ, thought of the day, na nĩyo ngwenda twambĩrĩrie nayo, is a story nĩke ndĩmĩ mũthuri ũmwe rĩ etire mũriũ wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna nyamũ igĩrĩ cirarũa thĩinĩ wake. Ĩmwe rĩ, ĩmwe nĩ angry, jealous, unforgiving, proud and lazy. Ĩyo nĩ ya mbere. Ĩyo nĩ ĩyo ĩngĩ nayo nyamũ ĩ gatagatĩ kayo rĩ, ĩmwe nĩ ĩna love, kindness, humility and self control. Na nyamũ ici cierĩ ciĩ thĩinĩ wake rĩ, nĩ cikaraga cikĩrũaga gatagatĩ gacio. No mũthuri ũyũ akĩra mwana wake atĩrĩrĩ, the little boy thought about it and said, "Grandfather, which is the wolf that is going to win? Nĩ ĩrĩkũ ĩkũwini gatagatĩ kayo?" Nake mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩkena hanini, akiuga atĩrĩrĩ, "Ĩrĩa ũkũhe irio noyo ĩgũkũra." Koguo angĩkorwo kwĩna angĩkorwo kwĩna angĩkorwo thĩinĩ waku kwĩna maũndũ maya mothe marũaga thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ andũ arakari, andũ a wĩiru, andũ matarekanagĩra, andũ a mwĩtĩo na andũ very lazy, andũ matonaga wega maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ, andũ maikaraga wĩra wao no kũhũra andũ arĩa angĩ, yani gũtirĩ kawega ona karĩkũ monaga. Acio nĩ wuvu ĩ thĩinĩ gatagatĩ kao. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me wendo, nĩ iguanĩri tha, nĩ enyihia na nĩ merigagĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Acio nĩ andũ arĩa marekete wuvu ĩno ya kerĩ kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. Koguo nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Which one that you are going to feel? Nĩkĩo ithuĩ twĩ Mũrĩo family tugaga ithuĩ gũkũ we only encourage positive vibes, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Positive vibes. Positive vibes. Na take ngwĩre, Eh. nĩ wona andũ arĩa arakari acio ũraigua makĩrwo mena beast ĩyo, Kũrĩ mũndũ ũrakaraga nĩ kuona andũ magĩtheka. Ĩĩ. Ũigua Bathe, atĩrĩrĩ, ĩĩ. atĩ ngũgĩgĩthekaga atĩa ta gĩtarĩ kĩũgĩ. Njangiri ĩyo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. yani mũndũ ũcio arakara tu Ĩĩ. nĩ gĩkeno. By the way, kũrĩ andũ marakara nĩ gĩkeno kĩene. Eh. Mũndũ angĩona Simon ũthiĩte ũnyitĩte mũtumia waku guoko ici nĩ kũmũnyita guoko ũguo atĩ mone ũnyitanĩte. Ũguo uga atĩrĩrĩ, na watachana tu. Yani- Watachana tu. Yani ukaigua akona atĩrĩrĩ, aga tu o ũndũ thĩinĩ wake wa kuga atĩrĩrĩ, wow, I admire. Na niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kũrĩa wendaga gũthiĩ na kĩrĩa wendaga gũtuĩka, ũngĩgakĩona kĩhũrĩre rũhĩ. Ta rĩu kwanza wĩ single ũrauga watachana tu na we wĩ mũtige. Kota ngiuga atĩrĩrĩ, wow, we Ngai ũheanĩte wendo ũcio rĩ, matũrĩrie wendo ũcio, na niĩ ũgatũma njĩke atĩa? Ngĩe na mũndũ ũkũnyita guoko. Ĩĩ. You know, But I also think it is good ona ithuĩ rĩrĩ kũmenyaga nĩkĩ tũrathikĩrĩria, by the way, because angĩkorwo thikagĩria negativity, andũ maũndũ matangĩgũteithia, maũndũ matangĩgwaka, what is nĩkĩ ũrethũkia? No, niĩ anga kũrĩ ũndũ niĩ ndiũĩ kana nĩ niĩ kana inyuĩ nĩ mwĩkĩte ũthuthuria. Kĩũndũ gĩkĩ tũrarĩrĩria rĩ, twambĩrĩrio na social media tondũ everybody arĩa maratwĩrorera othe twĩ social media. Ũngĩkora ũngĩkora andũ angĩ tribe ingĩ rĩu twambe twĩige gĩko tweherie thĩ. Wakora andũ ana gũkũ rũgoro kana kũrĩa kũngĩ, indo iria marekĩra TikTok nĩ cia kwĩyaka. Right? Ĩĩ, nĩ cia kwĩyaka. Ĩĩ. Ona angĩ mabũrũri marĩa matongu mũno, indo iria marekĩra nĩ ũrĩa ũkuonio atĩ gakari nĩ ga scratch nĩ atĩ ũngĩka ũtagũthiĩ garage ũkagũra ũguo no woka gũkũ gĩkũyũ-inĩ Gũkũ thĩinĩ wa gitũ. Central Kenya. Wenda gũtrendi no nginya wethe cai wa mũndũ. Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩ na wethe ũrĩa ũngĩmũgũithia. Ĩĩ. Athire. Yani ithuĩ Atĩ rĩu ngũgũ wa Karanja nĩ have sex, nda have sex ndoraga u no ndahĩtĩria na nimekosea, that is my personal choice. Kaĩ It's my choice, ũtakĩrĩ mũndũ ndoraga. By the way, na wĩ Na ndĩmwĩtĩkĩrie. Nginya mũndũ akona atĩ mũtumia waku na akauga atĩ no ngĩkĩona TV-inĩ. Harĩ handũ ndĩrahĩtũkire ũguo ĩ. Ndĩrahĩtũkire ũguo na twarĩ na mũrata ũrĩa witũ harĩa ndĩrakorire ndathiĩ mangai na tũhetũkĩte ũguo tũrĩ ithuerĩ, auga atĩrĩrĩ, na nĩ tũramenyire nĩ ithuĩ arĩria na nĩ ũigua nĩ twaingĩra na ithuĩ twĩ sober, onake ararĩ o sober na nĩ mũthuri, by the way, Haya. a very old man, arauga atĩrĩrĩ, na inyuĩ andũ endia a mĩgũnda na properties, tũtirarega maũndũ marĩa mũreka nĩ mega, ona ũyũ atatũ kanana no mwĩkage rĩu mwĩhithĩte. Aya. Ĩ niĩ ndĩrarigwo mũthuri ũcio auga atĩ Nĩ araria ũhoro wa hiki. Ũrarĩ na mũrembo. Aca, ndarĩ na mũrembo, ararĩ na CEO ũngĩ. Twarĩ na Na ona marĩ na CEO wa Promito. Twarĩ na Kagoni, by the way. Yes. Arauga ũguo no mwĩkage maũndũ mwĩhithĩte. Mwĩhithĩte. Rĩu tũrarĩ nĩ atũcogotha completely. Ona mũrie atĩrĩ, ũrenda arĩkia kwendia mĩgũnda athiĩ kũ wairi karĩ kũmũbangĩire athiĩ? Aratwĩra ũguo rĩu rĩ, kau kau ndegwa mburu inyuĩ mwĩ kĩgongona-inĩ mwaga gũkahoera. Gũkũ nĩ tũkũninana. Ĩyo nĩ Central nĩ spirit ĩrĩa tũkũninana. Nĩ tũkũninana. Haya, ũngĩkarora na perspective ĩngĩ, kwaria ma ngũgĩ ũtanahikania warĩ na mũirĩtu ũrĩa warĩ nake, no nyina Blessing ndamũĩ, no mwarĩ na ũrata na ndegwa mburu. Ndegwa mburu ũkĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua, ũrĩa ndĩraigua nĩ ngũhikania, nĩ ngũtigana na Wanjikũ kana ng'ania ũguo, no igua ndegwa mburu agakorekori nĩ igua nĩ maitho Oh, okay. Koguo ndegwa mburu ona after mũikarĩte mĩaka 10 ena recording ĩrĩa kana 3 akamĩrelease, nĩ rĩu arenda kũmomora Kĩhiko gĩkĩ. Kĩhiko gĩkĩ. Gĩkĩ tondũ ona ũrĩa ũngĩ ndũmũĩ. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩra andũ a gĩkũ mwaga gũtwarĩria. By the way, Mwaga gũtũhoera, spirit ĩyo ti njega. By the way, tareke ngwĩre, rĩrĩa ũrauga ũhoro wa gũbindi tugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, kũrĩ ihingo igĩrĩ very very important, very very important in every human's life. Ihingo igĩrĩ, kĩhingo kĩa mbere gĩtagwo maitho. Kuona. Kuona. Toguo ndona harĩa. Wenda nginya kũrũgamia show rĩrĩa kwanza rĩrĩa ndĩraria maũndũ ma kĩgongona-inĩ. Ũcoke igue mũgũrũki ũngĩ akiugaga ndĩ ndũĩ. We, rĩu ũyũ rĩ, tũtingĩamba kuondeini, tũtingĩamba Nĩguo kuondeini. na kanitha wa Anglican nĩ wamũrũgamirie gĩathĩ. Gĩthĩ no hoe ndakarũgamio tondũ no mũndũ wa mwĩrĩ mũhũthũ. Nĩmũrũgamie. Ndari ndĩrambera to tiwe ndĩrarĩa rĩ kende Rĩu, Jesu aingĩre thĩinĩ wakwa. Atĩ angĩkorwo tiwe ndĩrarĩa. Ĩĩ, nĩ Jesu ndĩrarĩa. Niĩ ndĩ mũtungatĩri, ciugo icio ndingĩtĩkĩra haha tondũ njũĩ Bishop Kamura nĩ arĩ ona ndeto Nĩtũrakererio ĩno. Jesu tũmũrĩe. Mena mũhunjia Niĩ Martin. ndĩ na suggestion ndĩiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũrĩthiaga kanitha mũndũ akanengerwo ndibei rĩ, nĩ etherwo gĩkombe ũnyue thakame ya Kristo ĩ nyingĩ ĩ handũ ha kũheo kanyamũ Ũkaneo gatangĩgĩthambia mũgima. mehia. Kau kanini gatingĩthambia mũndũ anengerwo mũcuba ũguo. Ĩyo nĩ is just a significance ya gũkũririkania ũhoro wa Kristo. No ndikĩririkanio no ritũ. Ũtige gũtũkũririkanio. Ĩ na kaũndũ kanini. Ta andũ matarenda gũkũririkania. Ta Jesu aitire gathakame kanini. Nĩnengerwo kĩnyamũ ndindĩkane nakĩo ni. Ũmenye ithuĩ kũrĩa icagi-inĩ rĩ, ũmenye tene rĩ, andũ manengagĩrwo rĩrĩ, mũtungatĩri arĩkia rĩ, ũkanengerwo ũgakunda ũgatwara ũguo. Gathenge kamwe kanengerirwo. Akaregana nakĩo. Rekia. Kũregana na thakame ya Jesu. Kũgweta nĩ ũrĩ mwĩta ĩ. Rĩu nyamũ ĩyo na rĩu andũ arĩa matarĩ ahonoku nĩ tugaga atĩrĩrĩ, arĩa matanahonoka tene mũndũ ũratũire njohi-inĩ rĩ, matige kũheo ndibei ĩyo yenyewe, makaheagwo kĩndũ kĩngĩ tondũ it's just a significance. Mũrata witũ athire gĩathĩ kũrĩa twakoragwo twĩ priest twĩ Simba Center, nĩ njũĩ ndeto icio ciaiguĩka nĩ mekũmenya no ndikũmũgweta. Rĩu ũrĩa ũguo ũrauga ĩtigaraga rĩ, tene yatigara nĩ kũnyuo yekaga atĩa? Yanyuagwo. Rĩu ũyũ nĩwe waneirwo akiugĩrĩria yo yothe. Arĩkio hau gũkĩrwo rĩu nĩ Ngai amũrathime nĩ gũka kwĩna ageni akĩrũgama ĩ andũ a Ngai ndĩ mũgeni nyũmba-inĩ. Nĩkamuoire. Nĩkamuoire. Kuma hau nginya ona ithuĩ tũgĩcenjia tũkauga yarĩka nĩ ĩcokio Nĩ ĩcokio harĩ ũguo. Nĩ ĩcokio cuba-inĩ. Nĩ ĩtige gũcokio, ĩragĩcokio ĩ ngarũre. Mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩgĩtuĩkire. Rĩu rĩ, reke njoke harĩa nyuma. He mĩrango ĩrĩ ngwaragia ũhoro wayo. Door number one is your eyes. And door, that door number one ĩtagwo maitho. Nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo na tuga you are what you eat. Okay. You are what you eat. Maitho maku kĩrĩa monaga. Tondũ nĩkĩo thimo yugaga atĩ maitho maku nĩ marorage mbere. Nake mũndũ wĩtagwo Job, Ayubu agĩũkĩra mũthenya ũkiuga atĩ nĩ ngũgĩa rĩu ũguo weka akiuga nĩ ngũgĩa covenant na maitho makwa. Atĩ ndikanerĩria mũndũ wa nja. Rĩu we ndiũĩ kana no ũhote kũingĩra Ĩyo covenant ndingĩingĩra. Ĩyo ndingĩingĩra. Rĩu rĩ, so door number one, andũ aitũ Agĩkũyũ makwenda mamenyere na nĩwe mathũkĩtie. Atĩ rũcinĩ ũrokĩra nginya ndũngĩoya Bible, nginya ndũngĩũria mamu wanyu ahana atĩa, ona wĩna mwana high school ndũngĩenda kũmenya cukuru ahana atĩa, ũkĩra nĩgetha wethe cai. Na ti cai wa mũndũ wĩkĩte wega. Ũgĩkaigua mũndũ auga atĩ ndĩna cai wa Ngũgĩ, nyamũ yake ĩgũkorwo na andũ 10,000. No wĩra ũrĩa wothe nyũmba ya 62 ũrarugũria. Nyũmba icio ciothe twakĩte mationaga. Nobody can talk about that. Kũgĩtuĩka Ngũgĩ handũ kũratuĩka hena ihu rĩroneka rĩ nja ya kĩhiko. Mũtikana ngandĩre. Mone maingĩ. Reke ngwĩre kwĩna nginya ngoma. Atĩ kũngĩtuĩka atĩ Ngũgĩ nĩ arecirĩrwo nĩ wahũra. Ndĩrakwĩra kangĩtirendi kangĩtũma nĩ andũ othe. Yes, yes. Na the worst thing nĩ atĩ nginya andũ arĩa tũngĩciria mena sense onake no ũkora agĩcea akiuga hia atĩ hata yeye nilisikia. Yani mũndũ ũrĩa ndũĩ nĩwona maitho maku he mũndũ agĩrĩirwo gũtũmĩra kĩndũ. When you are talking about feeding your eyes, he mũndũ agĩrĩirwo gũtũmĩra kĩndũ mũribu ũmwĩre shame on you, I cannot expect this is coming from you. So door number one is your eyes. Atĩ we ndũnona haha tũgĩka ũhiki apple ĩgakorwo ĩ kũndũ guothe andi mwana nĩ a succeed. Jehova Jehova, yani andũ mendaga ũru. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, in life kũrĩ andũ methaga ũru wega-inĩ. No ti andũ niĩ ndĩrona tarĩ ithuĩ Gĩkũyũ. Na nĩkĩo ũrakora rĩu ona andũ arĩa maingĩraga gũkũ ta inyuĩ rĩu mũgoka mũkahothithĩria andũ aitũ arĩa methĩ, rĩu nĩ kũmũnina tũramũnina. Ũhoro ũcio nĩ gũka ũthirĩte. Nĩ ũgũthira, no ũgakora na nĩ wega ndĩmũmention haha Eric Omondi rĩu nĩ arauma kwao agoka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo ngũgĩ gũkũ taũni milioni 10 milioni 10 cikoneka ngũgĩ gũkũ. No rĩu ngũgĩ akĩhũrirwo, rĩu ũkĩhũrirwo nginya we ũgĩaka nyũmba rĩ. Na andũ aitũ ndĩmere atĩrĩrĩ, tigai kũbindaga maitho manyu na kĩrĩa gĩothe muona. And don't just believe every nonsense you see. Tondũ rĩu wĩra ũrĩa Ngũgĩ njũĩ ũrutĩte na rĩu ũrĩa wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku nĩ mũingĩ mũno. No ũkora mũndũ ũcio rĩ aratwara ũteithio na kũrĩa, no rĩmwe ti kwenda, nĩ ndeto iria eka atĩa ekĩrwo onete. Door number 2 ĩtagwo matũ. Matũ. Akorwo gwĩ kĩndũ ta rĩu ona atumia arĩa twĩ nao nyũmba rĩ, na nĩ mwĩ andũ arĩa Ngai atũmaga manyite wĩra. Ithuri rĩmwe nĩ irĩ cii. Mũthuri kwanza kũigua nĩ atũmĩra mũndũrũme ũngĩ rĩ, Nĩ arume nĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma ona Jesu andũ arĩa marĩ harĩa bodi ya kũheana indo ti arume. Arume tiga mahe mahiki na gũkũ bara matiheana mbia. No by the way ũguo Ndegwa Mburu arauga arume nginya ũngĩrora kinya arĩa othe macemanagia na Kristo arume rĩ maugaga atĩrĩ kai tũtangĩka ũũ ithuĩ rĩ tũteithĩke. Ona kinya arume nĩ andũ a ndiru. Nginya maguta ndeto iria twaririe haha rĩ githĩ mũtumia ũrĩa ndaraitĩrĩria Jesu maguta ũkaigua mauga atĩrĩrĩ kamaguta macio matangĩendio a Judas tũngĩamendia ĩ tũteithie athĩni no ti bata wake ti athĩni bata wake nĩ kĩrĩa kuona gĩtoero. So nĩkĩo nguga matũ nĩ ma bata mũno na kĩrĩa wĩtĩkagĩria kĩingĩre matũ maku tondũ akorwo kwĩ mũrango Ngai ahũthagĩra kwarĩria mũndũ na gũtua mũndũ kĩndũ nĩ matũ. Akorwo kwĩ mũrango Caitani ahũthĩrĩte thaa ici kwarĩria andũ a diaspora agatũma mathũke ngoro magathũka ngoro matirenda kũigua ũhoro wa andũ aitũ nĩ matũ matũ ĩĩ. Na nĩkĩo na ithuĩ rĩmwe rĩu tũgatuĩka serious tũkamera atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra he kĩndũ ũrĩthiaga kuona gĩgĩũka ũkauga atĩrĩrĩ this is I cannot listen to that negativity, this is garbage. Ĩkĩingĩra ũguo rĩ this is garbage ndikũmĩtĩkĩria. Nĩwona ndigwĩtĩkĩra tũingĩre matũ makwa. Na nĩkĩo ngũkwĩraga ũhoro wa atumia. Atumia nĩ ega mũno tondũ ithuĩ ona ithuĩ tũhikanĩtie atumia irio cia mũtumia ona ti gĩtoero gĩkĩ wonaga irio cia mũtumia iria main nĩ kĩrĩa kĩingagĩra matũ make. Na nĩkĩo wonaga kwĩ mũtumia wa mũndũ ũrokaga rũcinĩ tene wĩra-inĩ ti tondũ nĩ endete wĩra nĩ tondũ kwĩ mũndũ makoragwo nake kũu wĩra-inĩ ũmwĩraga baby ũmũthĩ ũhana you are smart na mũthuri we atigire amwĩra atĩ ũthiaga na magũrũ merĩ ta ng'ombe. So cũcũ anjĩrire ũrogi ũrĩa mũnene mũno wa thĩ ona tu akũheo it's not the poison ĩrĩa ũngĩrĩa ta ũrĩa ũngĩrwo then ũgathikĩrĩria tũguo tũra discuss atũriga atĩrĩ tũrekire ũhiki haha every ũkona nginya andũ aingĩ mũno maretha ũru atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ gũbocwo akĩrĩ mbũri anyitĩrwo atĩ rĩu atuĩka nĩwe atĩ gwatuĩka you know some you know njũria atĩrĩrĩ kaĩ andũ mendaga atĩa na mũndũ angĩhe ngoma akũhũthĩre rĩ ngoma gũtirĩ idea atangĩkũhe. That's true. If you give the devil an idea na wĩragwo atĩrĩ if you give the devil a ride ndagĩka ĩyo ĩngĩ the next moment he will take the steering wheel. Ũngĩkahe ngoma lift ndũ he mũndũ auga atĩrĩrĩ ah onakorwo ndirĩ interested rĩ reke thikĩrĩrie nĩ ngoma wakwĩra atĩrĩrĩ Simon wauma kũ ndauma Murang'a thiĩ ũnjige keyboy we onakorwo ũrathiĩ Rũirũ reke ngwĩre mwauma mwĩ haha Murang'a ũgĩkinya Keno we ũkorwo mwena wa passenger akoragwo anyitĩte kĩbara na rĩu ndagũroria na kũrĩa ũgũthiaga Rũirũ ũkoraga agũcoketie ya na gũkũ Embu na arenda mũkinye na haha hetagwo Kĩmbĩmbĩ agũikie rũĩ akũnine. And that is how we are right now. We are excited of bad things. We are excited atĩ cai let me tell you niĩ ona tiga no harĩa Ngai andeithĩtie tondũ mũndũ ũkĩrĩ mĩaka 40 rĩ nĩ athiaga akĩnyihanyihagia rĩrĩ marakara tene nĩ ndakũmaga andũ ona I did not care who you are nĩ ndakũmaga andũ rĩu nĩ ndahorerie Ngai nĩ ahete roho wa kũhorera ndĩhore ndĩna kĩndũ ta mathaa merĩ. Yes. I also hena tondu turi athuri na ki uguo na mutungatiri Ndegwa Mburu maybe ni gutu guide haha uguo. Can you imagine ati matuko-ini maya twatigana na mutumia wakwa andu othe undu uria munene angika ni athie njambie social media nigetha agie na following. We nĩwonete ũguo? Nĩ nyonete tondũ rĩrĩ I think rĩmwe rĩ nĩ wega tondũ nĩ maũndũ mararĩ kĩrĩa public domain nĩ tũraiguire atiganĩte mĩaka 10 nĩ arehe nĩ arehe story mwatiganire nake na andũ maraiga ũcio cai tũtikũnyua. That is andũ acio andũ he andũ makinyĩte ka maturity keho kũrĩ andũ rĩrĩ ta rĩu ũngĩrora nyamũ ciaku ciothe rĩ na ũhiki ũcio wathira Terine Mheshimiwa Kagoni mũndũ gwĩtwo Lamek Pastor Bull andũ othe na andũ aya ndĩmacokerie ngatho. Nĩ andũ a goro kwanza team Gaf ona tondũ mahũragwo ona tondũ mũrumagio nĩ tondũ witũ Ngai arotũra amũrathimĩte aingĩ nĩ mũkũhika rĩu tondũ mwĩna mĩtugo andũ acio maugaga atĩrĩrĩ hiyo hatukunywi hiyo hatukunywi you know no menye kĩrĩa gĩtũmaga kairĩtu kangĩ ndĩigue karetwo Cuko kama something nĩ ngũgũtũmĩra kau komaga na ngũruta kĩndũ kĩngĩ na vero andũ andũ nĩ makinyĩte andũ makamature. mature makona atĩrĩrĩ nĩ marahota kũ differentiate nonsense na garbage na the truth na fact na rĩu thĩna ũmwe arũme makoragwo naguo tondũ ithe ndimwĩre ũyũ nĩ mweri wa kĩ wa arũme wa meciria na nĩkĩo gĩatũma tũke haha ndamwĩra thĩinĩ wa ngurubu ya arũme 10 arũme ana matikona na mĩtwe mĩega koguo harĩ andũ atatũ mũndũ ũmwe ndarĩ na mũtwe mwega na rĩu haha mũrona tarĩ ũ we mwĩrora itũ ũrona haha tarĩ ũ eroreri mo ũcio kugĩte kamera ũguo erorere already nĩ maiguĩte niĩ rĩ I'm giving you statistics ta mũhunjia harĩ andũ 10 andũ ana matirĩ mĩtwe mĩega koguo harĩ andũ atatũ rĩ mũndũ ũmwe ndarĩ na mũtwe mwega rĩu haha tandĩkai hau tandĩkai hau tandĩkai hau mũrona tarĩ ũ between gatagatĩ ga ithuĩ atatũ rĩ mũrona tarĩ ũ rĩu rĩ nĩ mental health mental awareness mental health awareness ya arũme. The problem with men is that most of the time men matimenyaga megũthiĩ kwarĩria ũ na counseling tuga atĩrĩ they bottle up their issues. Mũndũrũme agĩgakinya kumũkana ari wega wa mutumia mutumia ona itũngĩenda kũmenya thikũ ici ti ũtinda ũkĩgiĩka mutumia waku ũngĩkorwo nĩ akora ti we bata nĩ ũikare ũkĩroraga status nĩ ũkuona message yaku angĩ maugaga nĩ agima no nĩ ya ngoro warĩtwo nĩ aingĩ nĩ ũrĩa ũtigire weka mũciĩ kaĩ ndarogirwo nũ these marriages of these men of these days nĩ ũrerwo women can't atumia by the way na nĩ ũrĩa mombĩtwo we need to accept to understand that. Them yes. Haya, number 2 you need to understand that nĩ hinya mũno wĩte arũme ta rĩu seminar arũme rĩ tondũ mũndũrũme a man does not sit down somewhere nĩgetha ũmũteithie mena logical mũndũrũme ũkĩmwĩta handũ no atĩrĩ arabu tũkuona kĩ no atumia rĩ atumia are emotional nĩ endaga gũthiĩ aigue tu ta rĩu niĩ nĩ hũragĩrwo nĩ atumia thimũ akanja ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa mũthuri wakwa ndĩrenda ũnjĩre gwĩka atĩa na mũthuri ũcio tondũ he message ndĩronire thimũ-inĩ yake na pastor rĩu ndĩmũtihie ngoro ndĩrenda ũnjĩre gwĩka atĩa akaria ithaa igima o we mwenyewe akanja atĩ no rĩu ndorete ũndũ ũmwe tondũ arũme no arĩa amwe ngona hatirĩ bata ngamwĩra ĩ ũguo ũrauga we nĩwe ũka nginya solution ũguo o we ahe ũhoro rĩa mũico acoka anjĩra ũrĩa egwĩka niĩ ona ndimeraga no wagĩrĩire kũmathikĩrĩria. Number 2 that is why they will always speak out. Na mutumia angĩrakara nĩwe abange gũkũnina gũkũ tondũ ngũgĩ nĩ mathecaga mbini ũiguaga akiuga na ciana icio ithatũ no kũhakwo gĩko kũhakwo gĩko na nĩ takataka ĩ 1 minute man ona ndakinyagia ona nĩ ndanyitagĩrĩra nĩ gũtindĩka ta rũtambĩ nĩ support yakwa nginya handũ hau so rĩu mũndũrũme rĩ mũndũrũme nĩ agĩkoragwo e gakona-inĩ karitũ mũno gakona-inĩ karitũ mũno mũno na nĩkĩo tũma encourageaga sometimes look for someone you can share your story with tondũ at the end of the ningĩ harĩ nyamũ ĩrathiĩ na mbere na ĩyo nĩ ngũregana nayo ndeto cia arũme thaa ici nĩ atumia maraciarĩria mũno na makuga mũndũrũme agĩrĩire kũrĩra no I will tell men you should speak up but not cry everywhere in public mũndũrũme ti wa gũthiĩ atĩ akĩheanaga story yake everywhere no nĩ agĩrĩire gũ pick kana wanyita nĩ gũtugire mũndũrũme nĩ agĩrĩire gũselect auge atĩrĩrĩ niĩ ndarora Saimo wa terĩinĩ rĩ na ndarora maũndũ makwa ũrĩa maraithi rĩ that is a man I can share with tondũ mũndũrũme Bible yugaga I think it is Proverbs 17:17 o ta ũrĩa kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ noguo mũndũ na mũrata we mekaga manoranaga so mũndũrũme ũrĩa ndabataraga counseling mũndũrũme abataraga athiĩ ethe mũndũrũme mangĩnorana acoke ahote gũthũkũma na acoke athiĩ aneo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩ mũtumia that man is good anengerwo gakeki nĩ ona njĩra ndarĩ na thĩna ũngĩ mũndũrũme koguo nĩkĩo wonaga arũme rĩ matiraria mũno na matirahota kwĩitũrũra reke twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ ta twa advice atĩrĩrĩ because andũ agũtigana no nginya magĩtigane Saimo tondũ nacio manatiganĩte tiwe ũramerĩte matigane andũ mũngĩkorwo nĩ mwanogania rĩ njĩra ĩrĩa njega nĩ ũka kuga ĩhĩ mũndũrũme ũcio ona ndonire social media atĩ mũndũrũme matigana na mũtumia wake akoya mbica cia nyina enjaga agekĩra Instagram ya mwana. That is bad. That is Jehovah. Ona ti maturity. That is wickedness. Nginya ũgekĩra mbica icio atĩ cia mũtumia waku kaĩ mũndũ ũcio atarĩ andũ ao. Twambe tũiguithanie kĩndũ kĩmwe. Tondũ wendo nĩ wĩ ngoma. Njĩre andũ aya ona ũngĩkenda mũndũ atĩ although mũtitaragwo mũtingĩtarwo andũ me wendo-inĩ haha ndirarĩria arĩa me wendo-inĩ thĩinĩ arĩa marabanga kũingĩra na arĩa mathiĩte na hau mbere mbica ciaku cia njaga mundu enda njaga ya kubanga nai na thimu cigwo kando. Aheanaga experience ya kĩrĩa kĩrĩa Onire. Onire. Maũndũ matarĩ monwo. Hau ndinaria ta mũtungatĩri, ndaria ta kansela, Ĩĩ. na ona ndaria ta mũtungatĩri. Ĩĩ. Ti Ngai wauga no nĩ ndĩ na roho wa Ngai. Ĩĩ. Tondũ mbica ici iratũmanĩrwo Ngũgĩ rĩ, mũkĩendana na mũndũ, everybody puts the best foot forward hĩndĩ ĩrĩa mũrendana. Na nĩ ngwaragia ũhoro ũcio, campaign ĩgĩkwo, mũndũ ndatwĩraga igoti nĩngekĩra igoti rĩa kĩna, Ĩĩ. ndamwĩraga nĩ mũgekona, augaga niĩ mũndũ gwĩtwo Saimo nĩ kũmũruta thĩ ndĩmwambatĩtie kĩ bu Pastor Buru ahunjia ndĩramũruta thĩ ndĩmwambatĩtie kĩ igũrũ. No rĩu rĩrĩa mũkaingĩra maũndũ-inĩ rĩ, ũgacoka ũgakora tondũ andũ nĩ maingĩra na expectations nyingĩ mũno thĩinĩ wa wendo. By the way, ona ithuĩ tiga rĩu nĩ ũguo tũrathiĩ Ngai atũhete ũgĩ rĩ, ona we he tũmaũndũ ũroraga wanarora mũtumia waku eke ũkarigwo atĩrĩrĩ, ai ai ũyũ no ndoete. Rĩu ndĩrenda gũkahe point yaku. Kĩndũ kĩa mbere niĩ njĩraga andũ, onako nĩ mũthuri waku, avoid indo igĩrĩ, avoid gũtũma nudes ciaku, no avoid kwanza gũtirĩ kĩhiko kĩngĩ akuona kĩndũ gĩtagwo pornography. Nĩ kũrĩ andũ mauga atĩ nĩ gũ spice. Ndĩraigua andũ makiuga ũguo. Ona kũrĩ counselors ma advice andũ ũguo, which is madness. Na pornography nĩ ta movie cia India. Nĩ wonaga movie cia India andũ mombũkaga rĩera-inĩ. Something that is scripted. So ndĩrenda gũthiĩ point-inĩ yaku, very very important point. Andũ in life no mũnyitane na mũndũ, wendi wa Ngai nĩ atĩ andũ matigatigane. No rĩu rĩ, Ngai, God is not a dictator. Ngai ndangĩmũboci gũikarania. As a matter of fact, ndĩmũmakie nĩ njũĩ mwahota kuona ndeto icio ta itarĩ cia ma. Haha hatirĩ mũndũ wacagũrirwo mũtumia nĩ Ngai. Henie tu. I'm telling you the fact. That one is a Gũtirĩ fact. nĩ mũndũ wonire agĩchoose. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩgĩrĩire. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩgetha mathiĩ matheretie. Ũtonga na mbeca iheanagwo Nĩ andũ. nĩ maithe, no mũtumia mwega aumaga Kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai ti aheanagwo. Aumaga kwĩ Ngai. Aumaga kwĩ Ngai. Nĩgetha mũnyite ũrĩa aumaga kwĩ Ngai rĩ, ĩgoka ĩkauga atĩ mũndũ wĩyoneire, a man who has found a wife. Koguo rĩ, nĩkĩ weka? Ngai akũheaga option cigana? Two options: find alone or come we walk together. Ngũgĩthiĩ ũhingũre nyũmba ĩrĩa nĩ ũraigua no ũhote kũhingũra ĩ tondũ gũtirĩ no ithuĩ to kũhingũra konji, no uge atĩrĩ, Pastor Bull, Bishop oke, Bishop Edward Moi wa Jesus Winner nĩ oke andeithie kũhingũra nyũmba ĩno. That is the same with marriage. Ngai ndangĩgũcagũrĩra. God is not a dictator. No nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, I've given you a room, invite me. Kana ya Galili Jesu tiwe wetwarire, nĩ kũ invite. Ona he handũ heragwo ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa ũngĩhingũra no That is ndonye. it. So kũrĩ ihiko ti Ngai waciambĩrĩirie na mena ciana andũ acio, but God was not No there. Ngai nĩ arathimire kĩu kĩa areheirwo. If at all mutia akorwo mũtioire point ya kuga mũrathimwo rĩ, God has given, no mũikare haiya. Kũrĩ ihiko cikaraga ona Ngai atarĩ ho, tondũ you did not involve him. Andũ acio nĩo matũraga marũaga, andũ acio nĩo ũkoraga mũtumia ũcio, tondũ rĩrĩ, how can God be unfair atĩ Ngai nĩwe wetĩkĩririe we mũirĩtu agĩkũneana kwĩ mũndũ ũgũkonyete magego thaa ici tũraria? Niĩ nĩ andũ aigana Ũkonywo magego. Na atĩ na nĩ Ngai. Ĩĩ. That is not Transform God. ĩthiĩ mũrũ wa ithe witũ. Ĩĩ, ũkora mũndũ Ũcio ti Ngai. That was your decision. No Ngai akwĩraga atĩrĩ, I've given you freedom, invite me, I'll come. Ta rĩu Simon, ithuĩ ndũrĩ na igongona Rĩa kũhingo ĩĩ, mweri ithano rĩa kũheana taitũ. Let me tell you, ona Ngai nĩwe ũkũmũ-invite. Ũngĩaga kũmwĩta ndagoka. Ndangĩũka. Twanathiĩ magongona ithuĩ ũgakora nyĩmbo andũ arĩa mararehe taito, mũndũ aroka na bikini na bra. Ĩĩ. Ĩĩ, ona Ngai arorera haraihu akauga, ĩ athuri 44 kũrĩa bado kũrĩa ca. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe Ngũgĩ rĩ, Eh? Ndegwa Mburu nĩ ahũrĩire ina emergency akĩnjia ndĩ along Thika Road hetũkĩra, no ndanjĩrĩte nĩ kĩ gĩ kũu, nĩ igongona rĩmwe rĩarĩ rĩake. Like I last think one a one month month ago. ago. Yes. Niĩ rĩ, ndiĩ ndakorwo thĩinĩ wa counseling na niĩ nyendaga kwaria ma. Niĩ maita maingĩ twatigana na inyuĩ express home, koguo maũndũ maya ma gũtonya tonya Ma seminar na nĩnemagwo. kĩ. Ĩĩ, ndirĩ. Okorwo nĩ mũthenya wa kanitha na Ngũgĩ, ngwĩraga niĩ kuma rĩrĩa ndemenyire, ona ndirĩ ndatĩra kanitha. Andũ monaga ũkĩmera ũguo ũkona tondũ tangĩhotekeka. Niĩ nĩ ngumĩtie rĩrĩ system ya wikĩrĩ ũrĩa thiaga. Ũguo Ndegwa Mburu akĩnjĩta, it was on Saturday, na nĩ ũririkana na ndakwĩrire niĩ ndigũikara, ndoka nĩ ũndũ wa kanitha rũciũ. Ngĩthiĩ, niĩ ndirĩ ndagĩthiĩ seminar ya couples, ndirĩ ndathiĩ. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa ndeyoneire kũu. Ndanengerirwo microphone ngĩremwo kwaria. Kĩhiko andũ arĩa macagũrĩte gũkorwo thĩinĩ wakĩo in a true way, acio tũrauga atĩ maheanĩtwo nĩ Ngai, ũgeta Ngai a intervene gĩcama ta kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ndeyoneire maũndũ manene mũno. Makĩmumunyana. Nĩ mekũrĩa keki. No rĩu Nĩ ndũgĩkĩũria niĩ nĩngũgĩkũria niĩ ũndũ tũhe ũhoro angĩkorwo nĩ ũratũhe. So ndegwa mburu ndamenyire kĩ ndaremirwo gũikara tondũ wĩ wika na kwĩna couple. Andũ no kũmumunyana maramumunyana harĩa rĩ. Niĩ ndonete ambia kuona tũita tũkĩte kona hello. No mũndũ rũme. Ũgatuĩka initiated. Rĩu rĩ na ngĩrĩkia rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ kĩrĩa marigagwo rĩ, wametĩra seminarĩ nĩ magĩrĩire gũkaga. Yeah. O ũguo tugire kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũnora we nokĩo kĩngĩnora. Yes. Na tondũ we wĩna ũgĩ ũcio rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ningĩra andũ mathiage seminars Yes, icio yes. makona ũrĩa ikoragwo ciĩ njega. Very interesting. I can tell you microphone ĩyo ndegwa mburu anengerire nĩgetha mũgũnda ũyũ wa Miami tũrendirie ndiagire customer atatũ. Wow. Na no igwe niwe wanjĩta niĩ by the way ndamũrire nĩ kũinũka ndeinũka akĩnjĩra ndũkahĩtũke. Koguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, mũndũ mũngĩkorwo tũrĩ arata na tũtiĩkaga atĩrĩrĩ, tũtihithanagĩra ndundu rĩ, nĩ ngona kawega kamwe Ngũgĩ, ona kana njigue Ngũgĩ agĩcukwo njuge ũcio ti Ngũgĩ ũrĩa njũĩ, niĩ ndigũgacangĩra ũracia Ngũgĩ ngakũbloka. Very true. So nĩ ndathire kũu na ngiuma na customer na ngĩkena nĩ ũndũ wa ndũ ũcio ndũ ũrahe rĩu nĩ njũĩ. Akĩrĩ gũcemania twacemania na ngĩthiĩ kũu by the way nĩ juzi Twarĩ na ngĩthiĩ Queen Mary. ũguo. Koguo rĩ nĩwona ũmũrera andũ ũmũroeka haha thaa ici thaa ici ũguo nĩguo andũ magĩrĩire kwĩrwo na nĩgetha o tũmarute mwena ũrĩa mũũru tũmarehe mwena ũrĩa mwega. Rĩu rĩ tũbatiĩ gwĩka atĩ tondũ ndĩrona mathaa no mateng'erete. Twauga atĩrĩrĩ, no nĩ kũrĩ andũ manyitanire Ngai atarĩ ho. Number 2, ona kũnyitana Ngai eho rĩ, bado Ngai ndangĩũka gũkũrutĩra wĩra waku. Wĩra wa kwenda mũkaguo nĩ waku, kũmwarĩria ciugo njega. Nĩwona ona mũngĩhikithania ũhiki wa kanitha na mũitĩrĩrio maguta. Niĩ by the way niĩ ũhiki wakwa kĩhiko gĩakwa kia ndekeire kanitha wa Restoration, no ũrĩa watũhoeire ũrĩa andũ meragwo maturia maru harĩa mahoeirwo, ndahoeirwo nĩ Bishop Edward Mwai na Reverend Kioko na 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 teacher na na timu ĩyo ya elders na na Kibiego. Ena mũndũ anjĩra atĩ mũhunjia ũrĩa wamahoire manyitithanio nĩ matiganire. No, the problem is not the pastor. Let me tell you the truth. Haha ndũnanyita mũhunjia wa mahoire. Oh, nĩ mati Gĩtirĩ mwarimũ. Gĩtirĩ mwarimũ. So, just because a pastor prayed for you does not guarantee that the marriage will be there. Nĩ kũrĩ principles iria Ngai arekereirie cia marriage. Now rĩu nĩ twakinya atĩrĩrĩ, mũngĩgĩa nĩ mũgũtigana. Turamba nĩ twaremanwo na rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere no nginya twaranie atĩrĩrĩ, na no to nginya ĩkorwo ĩkĩko in any relationship. In any, ona arata toguo tũrĩ arata. To ta rĩu kũrĩ arata me ngoma. Tũgakorwo gwĩ kũndũ Ngũgĩ anyonirie marima na niĩ he marima ndamuonirie. Twatigana rĩ, ũkambia kwaria ndeto irĩkũ. So kĩndũ kĩa mbere tũiguithania nĩ ĩyo nĩ message ĩrĩa njugaga hingo ciothe. Ndũngĩ force mũndũ gũkwenda. So mũngĩkinya handũ mũigue inyuĩ nĩ mwanogania. Mũngĩkinya handũ mũigue nĩ mwanogania rĩ, kĩndũ kĩa mbere tiganai gĩa thayũ. Okay, tuga there is no good in goodbye. There is no any good in goodbye. No andũ mera goodbye. There is no good in any goodbye. Ya arata, ya endwa. Tondũ menye harĩa nĩ hakona kĩndũ. Na kĩrĩa kĩrĩaga andũ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo soul ties. Na soul ties nĩcio ikwĩraga ndũgatige mũndũ ũcio, igatũgũtũria na bitterness. No kũngĩkinya hau rĩ, korwo no kũgĩa ũgima kĩndũ kĩa mbere rĩ, kamba wĩhe ka break. Ona ũngĩhota block mũndũ ũcio. Block, just stay away from that person. No nako akorwo nĩ mũthuri, tuge akorwo nĩ mũthuri nĩ waigua rĩu rĩ, mũtumia ũyũ wakwa rĩ, nĩ twaremanwo. Na njĩre arũme, harĩ ũndũ ũngĩikania na mũtumia wĩcirie atĩrĩ, gaka nĩ karĩtĩire haha. Ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa mũtumia ũcio akanoga, akũheaga mĩeri ta ĩyo, arĩ o hau, tondũ atumia mathamaga mũikaranĩtie. He mũtumia wahũrĩire thimũ twĩkĩte show ndiũĩ yarĩ ĩrĩkũ, akĩnjĩra mũthenya wake ũrĩa rĩu atuire nĩ wa gũthiĩ rĩ, mũthenya ũcio okĩrire, agĩũkĩria mũthuri kĩndũ 5, akĩmũnengera thigũkũ 5 in the morning. Atĩ nĩ abangĩte na agabanga menya ũmũthĩ ndĩrabanga mĩrigo ndũkũgũra gũkũ. Akĩmũnengera thigũkũ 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 gathuri kena gathuri kena gathuri kena nginya 6 ĩkĩrora ndiũĩ nĩ atĩ karutĩte Kaĩ karutĩte kũinya gakware. Gakware. Gakware kagatarĩ na rũni. Gathuri. Gathuri kena gathuri kena gathuri kena. Agĩcoka akĩrugĩrwo matumbĩ na mũtumia ũcio akĩmumagaria nginya stage. Anjĩraga it is 10 years down the line. Nĩke ngũhe ũngĩ rĩu. Niĩ nĩ njũĩ mũthuri na ndikũmũ disclose tondũ nĩ mũrata wakwa. Ena mutumia wake ri mena mutumia wake ri mutumia wake akona mundu wa kumuhikia mari onake na makadeti na makadeti na makadeti na makadeti madeti ri rita ria mbere ri mutumia uyu akira muthuri wake atiriri gwitu kwina ageni brother yakwa ninikite kuguru kwina Thanksgiving turihire irio muthuri na nini nietirie namba ngira mundu tagwo Gathuru athie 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 aruge no hindi yo niki ni kuhanda ithigi nari ogu na no mũrĩhi irio haya karangara maku rita rĩa kerĩ rĩ akĩmwĩra ĩhĩ anga kwĩna igongona rĩa kĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũthoni na mũthuri nĩ mũrĩhi irio mũrĩhi irio akĩrĩha irio arĩkia kũrĩha irio rĩ muthenya wa ũhiki rĩ mũthuri akonaga package ci hau ũguo package ci gwake nyũmba korigi nĩ ciake gĩa hizi nĩ cia ng'ani nĩ cia ng'ania my brother kĩ na kĩ na kĩ ũguo muthenya ũrĩa mũirĩtu ũcio tondũ nĩ ekire nginya ũhiki I was to be the MC na kwari mweri 28 mweri wa May aimire kwa muthuri wa muhikitie na agitiga amuhe thiguku gwi Friday amuhe thiguku akiroka gwika uhiki the following Saturday muthuri ucio onaga mbica online ati mutumia wake nĩ areka ũhiki na mũndũ ũngĩ. It's a true story na no ngũtware ũguo akĩrĩguo wega ũhonere nguraro kũrĩa ũthiĩ ũciĩke ĩ nĩguo mekaga when a woman decides to revenge nginya ngoma augaga ngai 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 ngoma we mwene manini ni ngoma ngoma akauga atĩrĩrĩ akera ngoma iria ingĩ atĩrĩrĩ ũkai muone whose idea is this so na ũngĩkona mũtumia ũrauma let me tell you 90% ukona mutumia urathie kwenda mundu ungi ithu arume ni twiri nyenda njeru mundu rume aturagio ni grace ya Ngai na discipline na decision that I want to stay with this woman no mutumia ni ahetwo kindu ni Ngai gikemiko na kuu ungimuonia wendo no ni aiganagira na akaiganira so every time you hear a woman ni auma gwake na thonga there is something very deep ekirwo ni mundu ucio ureka nginya uhiki listen ati ukonaga imagine ingikenda rugano rwake riu nona ucio ndakwira mahanaine ona ucio wa kuneana thiguku na I know angĩ itangĩenda kũgweta mũndũ ona niĩ njũĩ waumire kwa mũndũ no rĩrĩ ĩyo ya Ngũgĩ akĩrĩ different tondũ rĩrĩ angĩkorwo marĩ na ũru na mũthuri rĩ mũthuri ũyũ ndangĩatũmaga mbeca kũrĩa no hĩhĩ akoragwo adecidĩte let me tell you let me tell you akorwo nguraro iria aroka kũhona ciarĩ cia mĩaka mĩtatũ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tareke ngwĩre ũndũ ũmwe a bitter woman aingĩragwo nĩ roho ũrĩa ũiguaga warĩ wa Delila nĩ akuonagia wendo na ũkanjia kuona ta maũndũ mathirire wanyita no ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ kĩrĩa arenda nĩ kũ revenge na mũndũ ũcio ona no akorwo nginya nĩ arathiĩ kanitha no nĩ abangĩte revenge yake ĩgĩkwĩraga wona mũtumia ũcio agĩikara hau mũgaikara ĩmwe ũkamwĩta ũkamũtwara handũ ũkamũria atĩrĩrĩ mũndũ wakwa harĩa tũkinyanĩtie ũraigua atĩa so far rĩ are you still married here kana do you have a boyfriend kanonete mundu ungi kana kuu niwe gokoragia partner do you have a boyfriend ona nĩ ndĩraugĩte niĩ no tũthondeke thĩinĩ wa katiba o ũrĩa twerũhagia driving license either after 3 years or 1 year mũkagĩa na covenant njerũ after every year nĩgetha mũndũ ũcio nĩgetha akorio hena kĩgiria so when we get to a point yes when we get to a point Ũragia mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe kũngĩrwo Ngai atwĩre atĩrĩrĩ atwĩre nĩ waheo chance rĩu mũndũ ũcio mũhikanĩtie nake twaheo mathaa merĩ ũcenjie ũthiĩ kũrĩa wona mũngĩtũrania crisis ĩrĩa ĩngĩkorwo thĩ gima andũ magĩkĩra ũguo niĩ hĩndĩ ĩyo Saimo kwa mburu na ndĩ gwa Saimo ũrĩa ũngĩ kwa ũ gutangathwo ta thaa 11 gũgĩti mũkĩrite angore gwake njomokete ũguo andũ magĩcenjania ũkũ crisis ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ happen nawe ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ ũrĩa ũroka gwaku rĩ nake akora hena angĩ erĩ bado megũkĩte ũgatũngana na bishop waku mũrango-inĩ nĩkĩ agĩikara mũtharaba agĩikara mũtharaba nawe ũthiĩte nakũ augĩte gũkũ no kuo yona wega so rĩrĩa andũ makinyania handũ nĩ mwaremanwo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wega mũndũ athiĩ ethe ona arũme no ndĩmere tiga gũkira na ũndũ ũcio tondũ hau nĩho mũndũ anyitagwo nĩ karoho kau getagwo ka narcissist ũgakora nĩ wanjia gũtrack mũndũ nĩ wanjia gwĩciria ndĩronire mũndũ rũme na gũkũ athiĩte agakora mũtumia kũrĩa athire kwanza ũngĩ nĩ ngoma aramũtwarire Naivasha ndiũĩ kana nĩ mũronire story ĩyo arabuku mũkawa mwega mũno na arauga tondũ nĩ arona mũtumia ũcio nĩ gũthiĩ areka atĩa arabuku mũkawa mwega mũno wĩna jacuzzi aroragĩire mũtumia ũcio hau I don't know if you saw the story tondũ naigua rĩu wa mbere nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ũngĩigua mũndũ nĩ arenda gũthiĩ rĩ andũ mambagia na separation ona nĩ njĩraga andũ nona mũngĩgiana na mũndũ ona akorwo nĩ ũhiki wa kanitha mwekire heanai time ya kũrika tondũ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnyuaga mũndũ energy yothe gũikorwo no kũ withdraw wa withdraw nake mũndũ ũcio ũngĩ nda deposit kĩndũ heanai ka break nawe wĩ mũndũ rũme ũmenye atĩrĩrĩ that woman nĩ arĩ andũ ao harĩ ũndũ njugaga niĩ Mutumia ũcio ũhikĩtie Ngũgĩ kana ũrĩa niĩ hikĩtie kana ũrĩa ũhikĩtie rĩ, nĩ arĩ brothers. Onakorwo nĩ Ona aciari ake rĩngĩ nĩ arĩ aciari ake nĩ marĩ mwĩhoko mũno na mathomithĩtie. Ta rĩu haha ndarora rĩ, mũtumia waku nĩ mũthomu kwanza we nĩ banka. Woyũ ndirĩ ndamenya ũhoro wake tondũ na Kalonzo Woyũ rĩ. marĩ kamũtigo kahanaine. Wakwa nake no wa maũndũ macio ma banking na andũ maũndũ No macio. mũthomu. Atumia acio rĩ, Na nyina ya America. ti nyina mami. Shame on you. Shame on you. Shut up. Shut up. I hate drama. I swear I hate drama. Ukirauga na mamu wanyu. Na mamu wanyu. Yes, yes, yes. Na ti mami wanyu, mam. Mam. So, mũciari ũcio rĩ, nĩ akoragwo ena expectation atĩ mwana ũyũ wakwa rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ agatuĩka kĩrĩa niĩ You are right. Yes, you are right. So onakorwo nĩ ahika rĩ, mũciari wothe nĩ arũmagĩrĩra. Nĩkĩo wonaga aciari amwe makĩrĩra ũhiki-inĩ. Nĩ amenya ti gũkua kua, no kĩndũ kĩa mbere ndioya kũrĩa gũthiĩ gũtiritwo nĩ mwanake ũrĩa, no ũndũ wa kerĩ nĩ njũĩ ũrĩa athiĩ gwĩkwo. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa athiĩ gũcemania na kĩ? Namo. Namo. So ũkaririkanaga mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arĩ na andũ angĩ, nĩkĩ ũretua we na ciana cigana? Arũ arakena. Kũmenya ũrĩa andaraga mwana wene. Na nĩkĩo ndakwĩrire gũtirĩ mũciari, gũtirĩ mũciari ũgetetera gũtetera we. Ona ũngĩkona mũciari ũratetera son in law, he kĩndũ son in law amũhongete nakĩo. Mũciari mwega atetagĩra mwana wake. Kwanza rĩu ũngĩhĩtania, mũhĩtanie mũtumia waku, acoke kwĩ mamu wa we na ihu. Akorwo akauga Ngai mwana wakwa ekĩtwo ũũ. Erwo wĩ njangiri akauga ĩ nĩ njangiri. Rĩu rĩ, point number 1, very important. Tukĩrĩkĩrĩria. Remember this person. Ena andũ ao. Na we you don't own anybody. Ona mwana ũcio ũciarĩte no Ngai ũkũhete wĩra wa kũmũrora. So mũndũ ũyũ no mũrekererie athiĩ ecirie tondũ ũngĩmũboci gũkwenda. Athiĩ ecirie angĩkaigua nĩ agakwenda mũcokano rĩ, nĩ agacoka. Ũndũ wa kerĩ, menya tondũ ti wega gũkira. By the way, andũ meragwo atĩrĩ wekira na ndeto icio, ndũkanakire na ndeto, but menya audience yaku no. Even as a man. Ti social media. Si social media. Marriages, you cannot build a marriage by social media. By the way, menya audience yaku no. No ingĩhũrĩra. Akorwo ndũrĩ mũhonoku rĩ, hũrĩra mũthuri handũ. Thiĩi mũrĩ ũgũre nyama. Mũkunde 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 mũnyue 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 mũnyue. Warĩkia ũinũke. You get? Ndĩrarĩria nginya andũ aya matarĩ ahonoku. Tũtioragĩrwo nĩ andũ ahonoku biũ. You know, mũmũrie atĩrĩrĩ, we rĩ gwaku rĩ, rĩrĩa mwakinyania na mũtumia waku mwekire atĩa haha? Tiga gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ndĩrarĩ na kabica gake. Na nĩ wega ũririkanage atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio harĩ mũthenya agũkenetie. True or false? He mũthenya agũkenetie. Ndagũthiginirie. Sasa ndĩraria ũhoro wa gũgũkenia, hĩndĩ ngoro yaku yacanjamũkire. Ngũgĩ thĩna waku nĩ ũhanyũkaga ũkĩhanda. Nĩ ũrũgaga mbere ya ndarama. Ona wendaga arata aku mamenye ũyũ nĩwe waku. Ririkana kawega ka mũndũ ũcio. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kau rĩ, mũ protect tondũ wamũruta nguo. Njĩraga mũndũ, Simon to mũthĩ ũngĩciria ngũhake ndoro ũguo. I am telling you, niĩ ona nĩngũtigwo na ĩrĩa nyingĩ moko. Koguo na wahaka mũndũ ndoro, atĩ tondũ arĩ ex waku, onawe ndũkariganĩrwo, he ndoro watigwo nayo. Ũndũ wa mũico, waririkana ũkaririkana atĩrĩrĩ, this is a child of God. Ũyũ nĩ mwana wa Ngai. Nĩ mũndũ wagĩrĩire kũrorwo ta ũcio ũciarĩte. Kwanza rĩu mũndũ angĩkorwo ena ciana ciaku rĩ, why would you harm that person? Ta rĩu kĩrimũ kĩu tondũ no ndĩgĩtire kĩrimũ kĩa mũndũrũme rĩ, kĩrohe nda gĩgĩcũnga rĩ, oh, nĩ ndĩratigire kũraka. Ũngĩpost atĩa mbica ya mũndũ wetĩkĩrire gũkuonia njaga yake? Na ngũgĩreke ngwĩre, no mũnjĩtĩkĩrie njarie ũũ. Ũngĩkona mũtumia etĩkĩrĩte, rĩu haha tũraria ta arũme. Simon ũngĩkona mũtumia tiga arĩa makoragwo street-inĩ tondũ acio magĩkaga ũguo maũndũ macio nĩ thĩna. Ũngĩkona mũndũ ũngĩ etĩkĩrĩte akaũra ĩno, akagathũra ingĩ igathũranagio na we ndũheanaga gĩathĩ. Ta bĩngũ. Na ti gũbatithia ũramũbatithia. Agathiĩ ũguo aciaũrĩte ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe. Aciaũrĩte mũndũ ũcio he handũ akũhingũkĩire. Ona ũngĩgakũrakaria nĩ wagĩrĩire kũririkana nĩ agathũrire bengũ. Wage kũmũ. Ona agathũra acoke magũrũ handũ hanyitithanie. It's good to stay. Ndĩraria ta mama wa mũrĩo rĩu thaa ici. Mũndũ ũcio nĩ agũtĩĩte. Na gĩtĩo kĩu ndũbatiĩ gũgĩthugumĩra. That is the one. Na reke ngwĩre, mũndũ wothe ũthugumagĩra gĩtĩo kĩu twaria ũguo. Tondũ haha ũmũthĩ ndĩraria twaria ta arũme tũtirenda ũrimũ ũrĩa tũrona. Mũndũ wothe ũthugumagĩra gĩtĩo kĩu, Ngai ona nĩ akũherithagia akũima hinya wa ũndũrũme. Na ona ũigua rĩu gĩthugumĩre thĩinĩ. Yes, hau ũrege. No I'm a pastor. No ta patithiwe. This is a counseling session. Atĩ hau ĩkĩendea. Asa. But let me tell you. Arũme, if the person who should be the grown up one nĩ mũndũrũme. Rĩrĩa mwagĩa na separation, rĩrĩa mwagĩa na separation, we nĩ wagĩrĩire nginya kũrio rĩmwe ũkauga atĩrĩrĩ, Karĩa ndĩraheirwo 2 weeks ago kana wiki ĩno, amĩona rĩ, mũthuri ũcio kĩhoto kĩrĩa ekire rĩ, nĩ anjĩrire athire agĩka kĩndũ gĩtagwo ta weighing scale, akĩona mũtumia ũyũ onokorwo nĩ tũthiĩte nake mĩaka mĩingĩ, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa arekire e mũtungatĩri. Niĩ kĩrĩa ngwĩka atĩrĩrĩ, tondũ kinya mũciĩ ũyũ twĩ nake, twakĩte nake, ciana ici nĩ irabatara, niĩ ngũikara o gũkũ nake, ndĩmũhe rumu yake. Mũthuri ũcio rĩ, aikara ategĩikara mĩaka ĩgũthio mĩaka 3 kinya mwana agĩciarwo wa mũndũ elder ũrĩa nĩ aget aciarwo rĩ, aumire exactly mahanaine. Anjĩrie kana kau rĩu nĩ kwendete mũno, nĩ arekeire mũtumia, aingatire mũtumia, no agĩcoka akĩmũcokia, akĩmũrekanĩra, magĩũka maikaranagia kũmwe, no mũndũ aikaraga rumu-inĩ yake, na akiuga gũtirĩ ũndũ agatua na marakara kinya ũmũthĩ ũyũ. Ciana nĩwe ũtungataga ciothe na maumaga ũguo magathiĩ. Nĩ akona Ngai. Thank you. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tondũ rĩu twĩ That's a great man. Nĩ tũraingatwo haha. Ĩĩ, tũrĩkie kuga atĩrĩrĩ, ona mũgĩkahĩtania na mũndũ, tiga gwĩciria kũmũgera ngero, tondũ ta rĩu wagera mũndũ ngero rĩ, I think ũcio rĩ, gũtirĩ gĩko kĩngĩ kĩekĩtwo worse ta kĩu. That's the worst that can happen to a man, eh? Or to a woman. Tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩgera mũndũ ũcio ngero, ona amba ũtige kũmwanĩka. Take your time. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, take your time, stay away from that person for a while. Wa take your time rĩ, ũcoke ũthiĩ wambie gwetha, ũthiĩ wethe nũ ũngĩetha ũteithio harĩ we, na mũndũ ũcio nĩ agũgũteithia, either nĩ mũgacokanwo kana mũtigacokanwo, no reke mũndũ ũcio ũngĩ atũre muoyo. Good. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo Thank ĩyo you. nĩyo kĩu gĩkĩo No respect yo na aciari ake, tiga gũ subject aciari ake kwĩ ruo-inĩ rwa social media kuona mwana mbica ciake nĩ iranyagarũrũka. Yeah, and let me tell you, someone can be a bad wife but a good mother. You can be a bad husband, no murume na uge ona ciana ciakwa itingĩkarania na ngoma ĩyo, tondũ nĩguo atumia maugaga, but a man can be a bad husband but But a very good father. But actually most of the men that are very bad husbands, they are very good fathers. Good. Koguo for that reason rĩ, Mũspĩe. ndũreke athiĩ na mbere, ndũtige gũthiĩ kũmũthũkĩria wĩra-inĩ. Wakĩreka ciana cingatwo cukuru atĩ ndandaugire ngũmũthũkĩria guothe, tigana nake. Good, thank you. Rĩkĩrĩria nĩgetha ugie ũhoro tũtĩre igongona nĩgetha ndume ĩtanaingĩra. Erori aitũ harĩa hothe mũrĩ, thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria mũno, na ona ithuĩ nĩtũkenaga mũno rĩrĩa twĩ gũkũ tũgĩteretanga ũguo na mathaa magathira na tũkohĩgithania ũguo, ta rĩu twaranĩria tũrĩ ithuothe. Nĩ ngũmũririkania mweri 5 twĩna igongona inene mũno rĩa kũheana title thanksgiving, tũrĩanĩre ranji na tũkenere Ngai. Wĩ mweri wa 7, nĩ ta kuga nĩ almost gatagatĩ ka mwaka, nĩ tũgakena mũno tũ celebrate. Wĩ hau na nĩ ũgũrĩte mũgũnda na kambuni ya Terrain Africa, mweri 5 mweri wa 7 2025 ĩgakorwo ĩrĩ on Saturday, ũka woe title yaku ũmĩamũkĩre, tũgũ celebrate. Angĩkorwo watũmire mũndũ agĩkuonera mũgũnda, reke mũndũ ũcio oke na oke na mũrata wake, tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkenera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ, ona gĩaku Ngai nĩ akĩhiũhahiũhagia Very harĩa harĩ. Nĩ twa expect andũ aingĩ mũno mũno mũno, nawe wĩ hau na ndũmĩrĩri ya gũkinyĩra, tũrehere mũrata, ũke na mũrata waku, ũke na family yanyu ma celebrate your victory. Thank you mũno nĩ gũtwĩrorera. Gũgakorwo kwĩ mweri 5 mweri wa 7 2025. No ũtũhũrĩre thimũ ya obici 0794 355 161, ĩyo nĩ ya obici, no book. By the way, ngũgĩ andũ arĩa matakahota gũkinya harĩa Juja rĩ, no moke obici citũ thaa 5, nĩ makorwo hau matwarwo kinya harĩa Juja, tondũ igongona rĩkambĩrĩria thaa 5, tũrahope kinya thaa 9. Nĩ tũgakorwo na hunjia aingĩ mũno, twambĩrĩirio nĩ Ndegwa Bull, bishop witũ nĩ magakorwo kũu. Nĩ twenda igongona rĩu rĩgakorwo rĩrĩ igemu mũno mũno, tondũ nĩ ũhotani wa ũrĩa wothe twamwĩrĩire nĩ tũhotete kũhingia. Ngĩrĩkia ngũmaririkania atĩrĩrĩ, twĩna wave, atĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrakoretwo mbukĩte mũgũnda na ithuĩ na ndũrĩkĩtie kũrĩha, nĩ tũra waive 10% discount, atĩ angĩkorwo ũtigĩtie 200,000 tũgakwĩbĩra 10%. Angĩkorwo wĩ hau nĩ hĩndĩ ũrenda kũbuku mũgũnda, mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo ona ũyũ mwerũ tũreta Liberty Gardens Matu, nĩ tũrakorwo na bonus ya 10%. Hũra namba ĩyo ya obici ũrie kũrathiĩ atĩa, kana niĩ mwenyewe 0713 64 22 21, ngũtarĩrie maũndũ macio mothe mothe na nĩgetha twerewane. Thank you, mũtungatĩri, wow. Ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. A parting shot ĩrĩa ngũrĩkia nayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ nĩ mendanaga na wendo waremwo nĩ kũmenyererwo rĩ, ũgathira, na kwĩ maũndũ maingĩ mangĩnina wendo. Mũndũ ũcio mwaremanwo nake rĩ, mũcokerie mamu wao e mũgima, mũcokerie sister na brother ciake mũgima. Ona kana ũkĩreke ciana ciake cimuonage. Reke mũreke athiĩ na ciana ciake, na njĩre athuri arĩa mena ciana nini, o tiga ũkorirwo mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ anyuaga njohi kana nĩ mũndũ mũru rĩ, Reke nyina arere ciana icio, tigai kũgucania ciana tondũ most of the time ciana iratigwo na trauma nĩ kũgucanio nĩ nyina na ithe. Reke mamu wao arere na be the mature person. Teithia ciana icio, reke cirerwo nĩ mamu wao. Muthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ ũgakena nĩ watuire itua rĩa ũgima. Ũkĩra gũtua itua rĩa wana rĩgacoka rĩgũtũrie na thĩna. Tiga gũcambia ithe wa ciana icio mũno, tiga kũmũthũkĩria rĩtwa mũno. Ririkana to he mũthenya atũmire ũkene rĩ, na onake agĩkuoya tiga nĩ maũndũ mahĩtanire rĩ, na kwĩ maũndũ magĩkoraga mũndũ onake beyond onake knowledge yake rĩ, eciragia nĩ mũgũtũrania. Koguo we mũrekere, and for the sake of your heart forgive that person, ona to nĩ akwĩrire sorry, nĩgetha ona Ngai akũhingũrĩre mũrango ũngĩ. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ngoragwo kũrĩa Ruiru, social media ciothe, TikTok Ndegwa Bull, Facebook Ndegwa Bull Kenya, kũrĩa YouTube Ndegwa Bull. Na ũngĩenda kũnjarĩria, arĩa mangĩenda gũtũcera kanitha-inĩ, nyonaga andũ mũthenya wa Thursday, no ũnjarĩrie na namba ĩno 0721 151 743. Andũ arĩa makenaga nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga wa Ngai, ũngĩigua no wende gũka kanitha-inĩ, ũtũgũrĩre ibati rĩmwe, ũtũgũrĩre cuma ĩmwe, ũtũteithie gwaka kĩgongona nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ ũtungata-inĩ, njarĩria na namba ĩyo. Ũngĩkorwo no wende wĩna brother yaku kana sister yaku, kana no wende counseling, either wĩ mũrimũ he mũndũ ũngĩenda, couple ũngĩenda moke tũmarĩrie, kana ona kũnjĩta kwanyu kanitha-inĩ kana kũndũma, no ũnjarĩrie na namba ĩyo. Ũngĩenda ibuku rĩakwa no namba ĩyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndweke tũhoe. Tũhoe. Twacokia ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũguo twaranĩria haha, tondũ kwaria nĩ kwendana na nĩ gũtũmaga andũ aingĩ magĩe na ũũgĩ. Kwĩ mũndũ watwĩrorera na kwĩ ũndũ aigua ũmũhutĩtie kana ahucikĩte naguo, ũromũteithia gũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na twahoera family citũ Mwathani, arĩa mena iko atĩ iko citũ nĩ ikũrũgama na nĩ gũkũgĩa na thayũ. Ona arĩa maragwĩtĩkĩria kuona athuri na arĩa maragwĩtĩkĩria kuona atumia, Mwathani tũrũgamĩte haha gũtangatha that marriages are working and they will work. Ona aya nĩ mekũgĩa na andũ a wega. Na arĩa Mwathani marahĩtũkĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa marriage ciao, twahoya Mwathani roho waku mũtheru amateithie. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa channel ĩno ya The Mũrĩo Family, ũthiĩ na mbere na kũrathima Ngũgĩ wa Karanja na family yake, ona arĩa othe mokaga. Thank you nĩ ũndũ wa terrain, thank you Mwathani nĩ ũndũ wa Promito, othe arĩa othe makoragwo haha manyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Ona aya Mwathani masapotaga wĩra ũyũ, marathimage na ũkamekaga wega. Tũgũcokeria ngatho tũkĩhoera na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega ona gũtũkinyĩria ũtugi waku thĩinĩ wa Jesu Kristo twana twetĩkia. Amen. Thank you very much. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ĩkoragwo ĩgĩkua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka haha gũgĩtĩra igongona tũgakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road, handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gachororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau nawe ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke obici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru, BD House second floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5 tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani ngũrani, tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni onao harĩa hothe marĩ, arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata a kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka ũ celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21. Na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Terrain Africa, ũkĩenda kũ book mũthenya ũcio, ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha, nĩ 0794 355 161. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kambuni ya Terrain Africa nĩ kambuni njĩhokeku, guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda.